Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Toma, mũtũmwo wa Kristo. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Aefeso. Kwoguo rĩu, inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, mũtirĩ ageni kana agendi rĩngĩ, mũrĩ raiya a bũrũri ũmwe na andũ a Ngai, na mũrĩ amwe a andũ a nyũmba ya Ngai. Ningĩ inyuĩ mwakĩtwo igũrũ wa mũthingi ũrĩa waakirwo nĩ atũmwo na anabii, nake Jesũ Kristũ we mwene nĩwe ihiga rĩrĩa rĩa bata mũno mũthingi-inĩ. Na nĩ igũrũ rĩake mwako wothe ũnyitithanagio ũgakĩneneha ũgatuĩka hekarũ theru ĩrĩa yamũrĩtwo nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ thĩinĩ wake, O na inyuĩ nĩmwakĩtwo hamwe na andũ arĩa angĩ mũtuĩke gĩikaro kĩrĩa Ngai arĩikaraga na ũndũ wa Roho wake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia, Ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Gũkena nĩ arĩa marũmagia maũira ma Mwathani, o arĩa mamũrongoragia na ngoro yothe. Niĩ nĩngũrongoretie na ngoro yakwa yothe, ndũkanakĩreke njange ndiganĩrie maathani maku. Icokia, Ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Ngoro yakwa nĩ ĩthuthĩkĩte nĩ kwĩriragĩria matuĩro maku o mahinda mothe, njĩra ya wĩhokeku nĩyo thurĩte. Ngakĩiga matua maku mbere yakwa. Icokia, Ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Mataaro maku nĩmo ndũire ndĩĩriragĩria, rurumũkia muoyo wakwa na ũthingu waku. Njathamĩtie kanua o na ngahũũra ngoro nĩ ũndũ wa kwĩrirĩria maathani maku. Icokia, Ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Rwĩmbo rwa Injiri. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩngũmũhurũkia, ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Gũthoma Injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana, 20, 24 nginya 29. Na rĩrĩ, Toma, ũmwe wa arutwo arĩa 12, ũrĩa wetagwo wa mahatha, ndaarĩ nao hĩndĩ ĩyo Yesu okire. Arutwo acio angĩ magĩkĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ tuonete Mwathani. Nake Toma akiuga atĩrĩ, Itangĩona irema cia mĩcumarĩ iria i moko-inĩ make, na njikie kĩara gĩakwa irema-inĩ icio cia mĩcumarĩ, o na njikie guoko mbaru-inĩ ciake, ndingĩtĩkia. Na rĩrĩ, thutha wa mĩthenya ĩnana, arutwo maikarĩte hamwe nyũmba thĩinĩ rĩngĩ, na Toma aarĩ hamwe nao. Mĩrango yarĩ mĩhinge, no Yesu akĩmoimĩrĩra akĩrũgama gatagatĩ kao, akĩmeera atĩrĩ, Thayũ ũrogĩa na inyuĩ. Agĩcoka akĩĩra Toma atĩrĩ, Rora moko makwa, na ũikie kĩara gĩaku irema-inĩ ici, o na ũtambũrũkie guoko ũgũikie mbaru-inĩ ciakwa, nĩgeetha ũthirwo nĩ nganja icio ciaku, wĩtĩkie. Nake Toma akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani wakwa na Ngai wakwa. Yesu akĩmũũria atĩrĩ, Wetĩkia tondũ nĩ wanyona? Kũrathimwo nĩ arĩa metĩkagia o na matonete. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia wee Kristo. Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Toma, mũtũmwo wa Kristo. Mũtheru Toma nĩ atwarire ũhoro ũrĩa mwega bũrũri-inĩ wa India, kũrĩa akire makanitha 7 na oragĩirwo o kũu India hĩndĩ ĩrĩa arĩ mahoya-inĩ, na oragirwo na njĩra ya gũthecwo na itimũ. Tũĩ Toma ta ũrĩa wagĩire na nganja aigua atĩ Yesu nĩ mũriũku. Na ciugo akiuga, itangĩona irema cia mĩcumarĩ kana njikie guoko mbaru-inĩ ciake ndingĩtĩkia. No nĩ harĩ ciugo ingĩ cia bata mũno Thomas oigire, na nĩ cia bata mũno mũtũũrĩre-inĩ witũ wa Ũkristo. Rĩrĩa Yesu atũmanĩirwo atĩ Lazaro mũratawe nĩ mũrwaru na thutha agĩkua, nĩ atuire itua rĩa gũthiĩ Bethania mũciĩ kwa Mariamu na Martha na Lazaro, no arutwo makĩenda kũmũgiria tondũ Ayahudi nĩ mendaga kũmũũraga matukũ matarĩ maingĩ mathirĩte. Na nĩ Toma waninire ũhoro ũcio rĩrĩa oigire, rekei ithuothe tũthiĩ tũgakuanĩre hamwe nake. Ũyũ nĩ ũcamba mũnene wa kũrũgama na Yesu Kristo ona kwĩna ũgwati. Ciugo ingĩ cia Toma nĩ hĩndĩ ĩrĩa oririe Yesu atĩrĩ, Mwathani, ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa ũrathiĩ, tũngĩhota kũmenya njĩra atĩa? Haha nĩ kwenda endaga kũmenya ũma harĩa ũrĩ. Na nĩ kĩũria gĩkĩ gĩatũmire Yesu oige ciugo cia goro mũno atĩ, niĩ nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ ũngĩkinya kũrĩ Awa atagereire kũrĩ niĩ. Mũthia nĩ gacunjĩ kau twathoma, hĩndĩ ĩrĩa Toma oimbũra Yesu atĩ nĩ Ngai, rĩrĩa oigire, Mwathani wakwa na Ngai wakwa. Ici nĩ ciugo cia kũgooca na gũkumia Kristo Yesu, ciugo cia wendo. Toma to gwĩtĩkia gwiki atĩ Yesu nĩ mũriũku, nĩ acoka oimbũra atĩ Yesu nĩ Ngai. Na nĩ tumbũraga wĩtĩkia ũyũ, na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Jesu Kristo nĩ Ngai. Ũyũ nĩwe Toma ũrĩa tũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na Yesu oiga atĩ, kana amũũria atĩrĩ, wetĩkia tondũ nĩ wanyona? Kũrathimwo nĩ arĩa metĩkagia ona matonete. Na nĩ niĩ nawe nĩ twĩtĩkĩtie ona akorwo tũtiarĩ na kamweke ga gũcemania na Yesu Kristo rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ. Yesu Kristo nĩ akenagio nĩ wĩtĩkia witũ, na rĩrĩa tũkũumbũra, na rĩrĩa tũkũũtũũra mũtũũrĩre-inĩ witũ. Nĩ ithuĩ Yesu ararathimithia nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka ona tũtarĩ twamuona na maitho ma mwĩrĩ. Na haha ũndũ mũnene tũngĩĩruta naguo nĩ atĩ tũikare hakuhĩ na Kristo nĩgetha tũthirwo nĩ nganja, na nĩgetha twakuhĩrĩria Yesu Kristo wĩtĩkia witũ ũkarurumũka na tũkahota gũtũũra mũtũũrĩre ũrĩa ũringaine na mũtũũrĩre wa andũ akũũre nĩ Kristo. Ĩtĩkia Yesu, matha ũma, na ũgĩe na ũcamba wa wĩtĩkia ta Toma. Nĩ tũhoe. Mwathani Yesu Kristo, we nĩwe wokire thĩ ĩno Nĩgetha ũtũcokanĩrĩrie rĩngĩ ngwatanĩro na Ngai. Nĩ tũgwĩtĩkĩtie, nĩ tũkwendete, na nĩ tũkũrũmagĩrĩra o we wiki. Tũteithie thĩinĩ wa ũhũthũ witũ, ona mahinda marĩa tũngĩgĩa na nganja mũtũrĩre-inĩ. Reke Roho waku atũririkanie atĩ wĩ hamwe na ithuĩ mahinda-inĩ me mothe. Tũhe ũcamba wa wĩtĩkia, tũhe ngoro cia gũgũtungata. We ũtũũraga na wathanaga tene na tene, nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo.